Gikuo gia TikTok urendetwo na njira nene muno ugwitwo Brian Chira no kirathie na mbere gukorwo gigithuthurio guko ngenda-ini cia ukinyaniria. Riu ndeto cia kumakania ni irikitie kumburania ati Brian Chira ti accident onire. Indi Brian Chira ni kuragwo oragirwo ni mundu umwe uwega. Indi itana kumenyithio uria gwathire niguo Brian hakinye ni oragwo. Na nguonie uria mundu uria wamakuite na bodaboda akirikitie kuga. Nii no ngwihoe na gitio kinene muno muno makiria. Witikirie ukorwo gisubscribe thiini wa channel ino ito. Ndukariganirwo no ukorwo ukihinyaga kengere niguo ukamukagira mohoro ukiri wa mbere. Hindi ciothe riria twekira maria marakunuka guku ngenda-ini cia ukinyaniria. TikToker wakiri nguma muno ta Ndegwa Ndui ugwitwo Brian Chira wiki cigana ona hituku ni akorirwo agikihuruka na akihurukio kuria kwao Githunguri mathiko mekinyitio ni makiri ma ando. Gikuo kia Brian Chira na giaturiria andu aingi na njira nene muno guku ngenda-ini. Indi Chira ndeto ciumbuka ati ni ahurukite ni gwatuikire gikuo gia Chira kiumanire na mutino wa barabara aria guthirwo ni rori mutheba wa Canta na agikorwo akihuruka hau hau. Accident iyo ni yatigirie andu na ciuria nyingi kuona ingi ni makiyuragia angikorwo Chira ni ma aguthirwo ni ngari angiikirio haraihu na kururanio rami igoro na t-shirt yake iria agikirite itarurangwo ni rami undu uria utakorirwo ugikihanika tondu t-shirt ya mundu ugwitwo Chira nginyagia akiri mocari ndiakiri na ruhara ona hanini. Chira no mutwe wake wakiri mwetuku na andu makirigwo niki gia kiria kingi. Ndeto ino ni yatumire andu aingi mage gwitikia ati gikuo kia Brian Chira kiumanire na kuguthwo ni ngari na makianjia gwikwira ati gikuo gia Chira ni mundu wamuragithirie kana akimuraga mena ngiranji. Uthuthuria wa gikuo kia Brian Chira no uthiaga na mbere gukorwo gigikwo guku ngenda-ini kuona ni gituraga andu aingi na njira nene. Indi thutha wa mwanake umwe gwika interview imwe guku ngenda-ini ni umburanitie na agakorwo akiikia mwaki-ini thutha wake kwaria ciuria macemanirie na Brian Chira ndagika nini Chira atanahuruka. Ici nicio ciugo cia mwanake ucio na nie ni ngucikuoti uria aragikiuga. Ndaumire kirabu gitagwo XO ngithie kirabu kingi ki hakuhi na neighborhood ya gwitu kindu mathaa ma thaa inyanya cia kiroko nie ngikinya kirabu-ini kiu tondu ndakuitwo ni motobike kuma motobike uguo niguo ndonire Chira akigucanio ni mabouncers kuona kirabu giakiendaga gukihingwo na ndona Chira ndonire Brian Chira akiri murebi pio na ngimwita Brian akienjeteka na akienjira ndimuteithie athondoka kirabu kiu nyumite kuria XO ndakora ni kuhingwo kirakihingwo ni nderire mundu wa motobike anyinukie gwakwa na tondu Brian akiri murebi pio anjiraga oro ndikimuteithie na tondu nie already ndaikarire motobike tukirana na mundu wa motobike ni wega tumuteithie na hau niguo nderire Brian Chira onake akorwo agiikarira motobike na Chira agiikarira motobike thutha wakwa hau ha Brian Chira guikarira motobike akarigithia andu aingi guku ngenda-ini. Brian Chira na akiri murebi noyo uramuteithia ti murebi muno metikirire makiri na mundu wa bodaboda. Brian Chira akorwo agikuirwo thutha wa mwanake ucio mateko makati murebi no agwe na thutha iri riu ona ndeto ndikiri hau iria Brian Chira makinyire junction furani mwanake ucio wakimuteithagia ni erire Chira ati akorwo akiuma motobike-ini kuona matiagithiaga njira imwe. Indi Brian ni amoririe mambe makorwo magikimukinyia kuria agithiaga na Chira agikinya mwanake agicoke na akorwo agikiinukio ni mundu wa motobike. Kuringana na muteithia wa Brian Chira uria ni mwanake ucio urakiaria makinyia Chira haria akiendaga Brian ni acukire motobike
Netio besha ni mode wa motobike. Brian kuona dakire na kedo. Ni abiria kura. Ede Brian atadiete haraihuo. Akigudhuo ni gari mudheba wa kanta ya hoiti. Na Brian ya gekoruo age kihuruka. Kuligana na mwana kiosho. Ona atarorete kana Brian ni ya huruka. Arauga we ahorire 999. Neguwa kimenyithie forithi. Na lidi ahorire na beyo. Akiheo na bashi ya forithi. Alia makire hakuhi. Na alia mutinoshio waki hanikeire. Na forithi igioka. Ikio ya mwere wa Brian. Na ke mwana kiosho akiadikithia statement. Na akikorwa keinuka. Na ke Brian chira akikorwa getuaro mosharine ya sete. Interview yo mwana kiosho alake hithori ya maudo mashio. Nile ketie kureganu wanayo woko ngeda inesio kinyaniria. Andoige magetiguo na shiulia. Haleta uyo augete mrevi nyuma yako. Walking at night ina madhara. See what it has brought you into. Hi Kenya ogopa kusaidia watu. Ugenake agakoro waki ugate. Chira alikuwa mrevi hawezi kutembea. Lakini aliketi kwa pikipiki. Na boda tena akamshukisha. Akaanza kukibia. Ukiwa mrevi, kukibia ni rahisi kuliko kutembea. Maudo ni maigema diete na abere ukoro magekialio. Tudha wa witness yoshio ukoro magekialia dhine wa interview yo. Ede aige mako igate. Interview yo modo shio ni alaji complicate mono na ajira nene. Ede rududha wa maudo kudhye na abere kukiajero. Ukura tuwekate modo wa motobike. Na kene ya leketi ya kwe yumelia na ngakoro agekialia. Uri ya kuire Brian Chira makire na mwana kiosho. Urake hithuri ya deto ishio. Mudo wa motobike. Akari ya version yake. Ya uri ya maudo make huwanaga. Na nigwe kuoti uri ya kereketi ya kuhithuri ya. No geda guthikirali ya shugoshi yake. Na ugudho kekuri ya mutabo ine wa TikTok. Wa mudo urake ta Stacks Rich Mode. Haria mudo wa aduthi ara kiugate. We etiruo ni mwana kiosho. Adhi akorwa ikimakuwa. Kuona ni ya Chira na mwana kiosho makere hamwe. Na mudo wa aduthi agathie na abere ya koigate. Nidama kuire. Yemakinia wega haria magithiaga. Na niye githira makwa. Ede thutha wa madha maiganona. Mwana kiosho ni ahurire thimu na akinjira joke. Na riria ndagicokire. Gikora Chira akomete thi, nake mwana kiosho arugamite hau kando ya Chira, na mwana kiosho akinjira, tuthiĩ tukandikithie statement forithi, ate Chira, aguthwo ni ngari akiuma motobike-ini ateng'erete. Ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa maheni, na mwene motobike akĩregana na ndeto ĩyo piyo, na akiuga ndangĩandĩkithia statement ũndũ atonete ũrĩa gwathiĩte na mbere. Ndeto ningĩ nĩ irĩkĩtie kumbũrania atĩ, he aira arĩa makĩaragia ũhoro wĩgiĩ accident ya Chira makoretwo marĩhĩtwo nĩguo makorwo makĩhenania. Mũhithũria wa ndeto ĩno akarĩkia na kũiga atĩ, I'm doing this for Brian, not my content, only justice. Arĩa nao makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩona ũrĩa mũndũ wa motobike nake akĩrĩkĩtie gũkĩhithũria maũndũ make. Ũhoro ũkĩgiĩ ndeto ya gĩkuũ kĩa Brian Chira kwa ndagĩka ĩno nĩ manjĩtie kũruta mĩhwa mwanya mwanya harĩ gũkuoti andũ aiganona. Ata ũyũ akoiga, I can sense what was going on. Kuna mtu alikula simu tu ya Chira and he was afraid of being exposed because of how people trust him. You saw Chira died na secret. Ogenake akoigate, all in all, Chira's brother is still crying for revenge in the sad, and God knows everything. Hakuna asirolijua, he will answer it. Oyonake akakorwa akirado ate, ukirara ukiamuka, ogopa marafiki. Ukijipindua, ogopa marafiki. Kwa nini marafiki za Chira wako against justice for Chira? They know everything, but who is God? Oyonake agakorwa akiulia, mimi hata sijui, but simu ya Chira ilienda wapi by the way? Aliuliwa, hiyo naye ni fact, by who? Sasa hapo ndio swali iko. Chira's spirit, if unaona hii, please sumbua tu wauaji wako hadi wa confess juu hawana maisha. Oyonake agakorwa kirado, the sad thing is that nobody wakes up one day and kills someone. It's something that has been planned for a long time
and the killer was just waiting for the perfect time. Justice for Chira. Ehihi wane liriria guikara hakuwe na Thika Super Highway. Ugathiaga Nairobi umete gwaku mucie. Ndugatangike ringi. Upscale Real Estate Limited. Twina brotish ya mwigana wa 50/100. Iria ciikundu kwega kwi na uthi wa nambere. Na ugitiri wa kirathi kiiguru muno. Na makiria ma mothe ciina ready title deeds. Brotish itu turakwenderia na thogora mubacirire. Kuria Juja Farm ni 400,000 ma 50. Na kuo Kamakis Bypass ni kuma ciringi 300,000 ma 50. Nginyagia ciringi 700,000 ma 50. Na kuo Ruiru Murera ni 800,000. Ni undu wa uhoro makiria au domwe na site visit na utuhurire thimu kuhitukira 0725636341 kana utucerere Ruiru Kibo Re Center kuriganira na Nibs College.